Enkukwinera rembo papa papa ukenji umete modito wangoro deine dire kendo kenge kega yagokurera amukera igongona yankoro yakwa Toraga dumaine o Kenya nekera ere hilderi goroya kwadeine nanyerune ngokenera uderi ushiowa amukera igongona yankoroya kwa Waringida nilie mwana wakuendete muno Aturumea igongona nionoke Kenguera meya makwa Luona meya maro Yone mweke moshi usho waigolu Shari wa kwanda ngetekerire Kodutira moyo wa mwana ungi Wendo wakune monene Umenye kore utari Amukira igongo nari ankoro yakwa Enkukwinera rembo papa papa ukenji umete modito wangoro deine dire kendo kenge kega yagokurera amukera igongona yankoro yakwa Toraga dumaine o Kenya nekera ere hilderi goroya kwadeine nanyerune ngokenera uderi ushiowa amukera igongona yankoro yakwa
Waringithanirie mwana wakuendete muno Ndurume ya igongona nionoke Kinguira meya makwa Nuona menyamaro Yone mweke musi usyo wa igulu Shari wa kwanda ngetekerire Kudutira moyo wa mwana ungi Wendo waku ne monene Umenye kore utari Amukira igongo nari ankoro yakwa
Gutatiretawe Niwe nawe wiki wagereire we nawe wiki ngoinamerera we nawe wiki munene waita ndakumararia na ndakugosha Niwe nawe wiki wagereire we nawe wiki ngoinamerera we nawe wiki munene waita ndakumararia na ndakugosha Atehobire thina nakyo maigoro na indo ciothe twanaga na maitho ũkĩra mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage Niwombire thina nakyo maigoro na indo ciothe twanaga na maitho ũkĩra mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage Niwe nawe wiki wagereire we nawe wiki ngoinamerera we nawe wiki munene waita ndakũmararia na ndakũgoca Niwe nawe wiki wagereire we nawe wiki ngoinamerera we nawe wiki munene waita ndakũmararia na ndakũgoca Naruo rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ cia nĩ ciaku Baba Naruo rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba Niwe nawe wiki wagereire we nawe wiki ngoinamerera we nawe wiki munene waita ndakũmararia na ndakũgoca ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra Atendare mũrwaru ũgĩkokeania thengio Ngai ũrotũgĩra Maĩ nĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra Mũkĩra ngatho ciaku mwene thengio Ngai ũrotũgĩra Atendare mũrwaru ũgĩkokeania thengio Ngai ũrotũgĩra Maĩ nĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra Mũkĩra ngatho ciaku Baba thengio Ngai ũrotũgĩra arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha thengio Ngai ũrotũgĩra Utheri ucio waku
waringithanirie mwana wakuendete muno ndurume ya igongona nionoke kikuwera meya makwa ruona menya yone mweke musho wa igulu Shari wa kwanza ngetekerile Kudutira moyo wa mwana ungi Wendo wakune monene Lumenye kore utani Amukira igongo na riangoro yakwa
Kuinera rembo papa ukinji Umetemo dito wangoro deine Dire kendo kenge kega Yago kurehera Amukera igongona Riankoro yakwa Jatoraga Dumaine O Kenya nekera Ere hilderi Goro yakwa deine Nanyerevne ngokenera Uderi ushoaku Amukera igongona Riankoro yakwa Waringidhanirie mwana Wakuendete muno Turumea igongona nyeonoke Inguera meya makwa Uona meya maro Yone mweke moshi Osho wa igoro Shari wa kwanda ngetekerire Odutira moyo wa mwana ungi Wendo wakune monene Lumenye kore uthari Amukira igongo na riankoro yakwa
cia motino kanake toge makione oriro na iguru nigetha twambiririe ibada na tukuina rwimbo utheri wa karima-ini number 223 turugamite na iguru nigetha twanjie procession. Utheri wa karima-ini uyurite thi yothe miruri imurikite kuria kururu wega na uyuire ngoro yakwa tondu mwathani e thiini ta miruri ya riua ukengi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu athirira githithi kiatho gigathira utheri wa karima-ini uyurite thi yothe mwathani njakiria tawa na utinire nduma rugendo rwakwa na wira wakwa wothe nikakenaga iguru na kuina magirire ukengi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu athirira githithi kiatho gigathira umbe gikeno giakwa uhotage ugukumia showai magoro yakwa ni mau shothereire ukengi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu athirira githithi kiatho gigathira mwathani ni ungurite o hamwe na indo ciakwa nawa ucio unjakirie thi waku kugocithia ni andu othe ati wi muhonokia mwathani urogocagwo nginya tene na tene ukengi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu athirira githithi kiatho gigathira. Bwana asifiwe. Amen. We are ordering here koguo mutikaigue mwina thina na ndimunyite ogeni thiini wa nyumba ya Ngai muthenya wa umuthi ni muthenya wa gikeno ni muthenya turetereire muno na tukagatha Ngai ni tondu wa gutuhe guo. Bwana asifiwe. Tutikigeithanie yoguo. Praise the Lord. Riu geithi ucio mwinake murigainie nake umwire twi thiini wa presence ya Ngai. Mwathani ni atwitite aturathime. Koguo ungiaga kuinuka wi murathime umuthi no gukorwo wi uru muno. Na nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai kiuga tuingire nja-ini cia Ngai tukimugocaga tukimwanagirira ni tondu ni mwega.
Ngoria gikundi gia praise team moke haha nigetha matutongorie na kigoco kiega na uinire Ngai wega. Bwana asifiwe. Wangoro uikaranitie na mugeni umwire guku mwe mutu tuinaga wega. Guku tuinaga wega tondu tugaga Ngai aikaraga guku kuria kungi ni gucera. Kwoguo tumuinagira wega ni nguria praise team. Ukai haha mbere please. Mutuinithie kigoco kiega muno na nigetha tucoke tuthie na mbere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono hewani kama pale ambapo uliponaniona. Hogo kirosi okimuhe hai mwere karibu kwa ibada ya siku ya leo. Amberia dore watigane ya dungata shaku magitagira no tani mwenye mbona urasira gosokera mbona urasira gosokerera ibera dungata shaku shemagara otaboroketie moko iguru ryao mbona urasira gosokerera teromane weri umagarero ryakwa ona yodokera nawe mwadani naidagira kumenyora weri na moine mbona urasira gosokerera mbona urasira gosokerera ibera dungata shaku shemagara Show